mundu angikihota gwithemana na maundu macio na uigiririki muno ukigwireire u na niguo riu tugikorwo twina utauku wa maundu macio na njira njega na ningi ona gukirora kana hihi grade 10 ne twagikinyirie transition ya igana kwa igana kana ne tuoreire hau gatagati-ini maundu maria makoretwo magithie na mbere ni mariku ni tugukorwo tukiurania oro haha thiini wa studio atabarira-ini ino ya arahuka rikiratha ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri guku thiini wa studio twina Dr. Paul Wanjohi mutaramu wa maundu ma githomo no tukwaraniria nake kuma riu nginya cire handa thaa 4 asante sana ni ngatho muno ni undu wa guka guku thiini wa studio kuhana ta Dr. Wanjohi ni kwega muno mundu wa Ngonjiri na njuge ni ndakena niwe kunjita thiini wa studio ici citu nyendete muno right na unjitikirie njoe kanya gaka nyambe ngeithie andu othe maratwirorera hasa hali andu twari na githomo ira andu a PCA ya kundu gitagwo kahunira kuria mwena wa Githunguri twari na githomo kiega muno kiretagwo gia gukenera maundu ma Valentine na turathi na maundu maingi muno ni turaririe maundu ma wendo turaria maundu ma gukura katika Ukristo na turacoka turaria o maundu makonie githomo kuria uranjirire njuke twari uhondo wa githomo ri ndiramenya maya nimo maundu maria magiriire hingo teno alright ne ndaigua ta wagweta githomo kirariku ni ndagwa kuria kirari kuria Githunguri kundu gwitagwo kahunira PCA parish no ni ndiratungataga kanitha itagwo Jerusalem no ru icio then turacokire turacamania rwimbo rurari kundu kuu ona ngirora tondu nijo andu a mohoro akamame marari kuo nijo ni tondu tomire utuku matina kinyia maundu umuthi ni megukorwo meko rwimbo ruria ndirainire andu ni maramakire ni ruria rwiragwo ni rwa gutuma mithuire gendare ni na by the way kuria ndara ikuraga ni cikuraga ta kundu ta gwitu thubukia good kana kuria irima-ini cia Nyandarua kundu kwina kauhehu na kundu kwina kwira wata kwina onoru wa tiri ndara ici ko cie very nutritious koguo ni ndakena muno niwe nginya kunjitikira njuke umuthi guku na njiri aria othe maratwirorera atiriri maundu maria tukwaria ma githomo ni maundu ma bata muno ni undu oguo angikorwo mundu ethimu-ini yake kana TV-ini yake ni ere mundu ngi tondu tukwira andu maundu matari mero na maundu matangiona kugitigo guku gwa kameme na matari maigua ni tondu no ni gitumi njuge oguo rira turaria maundu makonie CBE kana makonie githomo gitu kio muthi kwina information nyingi muno iroyo cikagarurwo muciari handu hanyite uhoro uria wagiriire ri akaunyita na njirere tareo na nikio ronire kinya hingo ira ciana citu irathi ya grade 10 kuragire na maundu maingi ukaigwa atiriri muciari arauga ati mwana wakwa etwo thukuru itathurite mwana wakwa etwo thukuru gekuraihu maundu maingi muno tondu aciari aingi matirari na umenyu kana matirari na utauku wa uria kuragwathiite na mbere o haria kihumo-ini ni undu oguo tondu umuthi ni twamenya ati ni hari undu mweru urambiriria na mwaka mweru wa 26 no njire andu othe aciari arutwo na nginya na arutani na ri othe me thiini wa sector ya githomo umuthi ni muthenya wa bata na gitumi kire giatuma njuge maundu matari maigu kana matari mero tondu maria manero maundu matarakinyanira no umuthi makwirwo maundu kuma kwi utaramu na ninge maundu maria makubiso na policy cia githomo na ninge kindu twitaga Education Act ya mwaka wa 2013 na mamenye kwina kindu kikiretwo amendment ino rarehirwo yes rona ni ndetekia ati ni murainire rwimbo rora tondu kwi rwimbo ru no goro rari thiini wa list ruria ruinagwo ati ne makionera maundu matari maiguo na matari monekana ru rurari ho kwanja tiunio ndiraririkana anyway reke twambe tuingire hari maria matukirwo magiturehira nano macio rari uhoro wamo kigeranio ni gikwambiriria kwiyandikithio muthi kuringana na uria ministry irakianiriire nginyagia tariki 16 na no tukugwetete oguo mweri mugima wa activities cia kwiyandikithia na tondu ni njui wi mutaramu wa maundu ma githomo na ni ukuruhanite na maundu ma na njira ya hakuhi ta tutwarithie mutaratara wa uria maundu activities icio cigukorwo cihana kana uria cibangitwo ni thengi muno nyambe njire aria othe maratwirorera na aria maratuthikiriria ati kigeranio kiria ciana cikuregistrwo kana cikwandikithio no kimwe tu ni kia form 4 aya no njua riu horo cina no anjia kuritoha no kia form 4 giki kia KCSE kia KCSE kiu nikio kigeranio ici ingi ciothe tigeranio ni assessment
Rĩu-rĩ tunyite wega ta twarithia na rĩu kĩgeranio nĩ Gĩkũyũ, assessment nĩ Gĩthũngũ. Rĩu ta tũrehe na Gĩkũyũ ciĩ tukuga atĩrĩrĩ, hena kĩgeranio na hena gĩthimi gũthimwo harĩa wĩko wa mwana ũkinyĩte, na nĩkĩo wĩko ũcio-rĩ mwana ndaheagwo certificate wona arĩkia. Ciana cia grade 6 cieka KIPSEA itiheagwo certificate, cia grade 9 cieka KJCEA itiheagwo certificate, no ciana iria ikaheo certificate nĩ iria igwĩka KCSE, icio nĩ ikaheo certificate kuonania atĩrĩrĩ kĩao kĩu kĩrarĩ kĩgeranio, gĩkĩ kĩngĩ kĩrarĩ ũhoro wa kũgeria, reke tuge atĩrĩrĩ wa gũthuthurio makinyĩtie ũhoti wao ha. Ndaigua twagũtũma andũ ũge mbere ya ndarama tondũ wagweta ũhoro wa certificate na ministry nĩ ĩraugire atĩrĩrĩ ĩrenda rĩu kwanjĩrĩria kũheana certificate na digital way. I think no hena kĩrĩa kĩgeri hena etagwo pilot project mareka ya kwambĩrĩria certificate cia 2023 gũthiĩ ũguo. So nĩ certificate cia KCSE ĩno ĩrathira next year. So no rĩu-rĩ how to hoya ũkinya mũico wa certificate tondũ ciana ici iraingĩrire grade 10 cigũthoma grade 10, grade 11, grade 12 icio nĩ igeka kĩgeranio. Na nĩ ikaheo kĩgeranio kĩao nĩ gĩgakorwo kĩrĩ digitalized, kĩrĩa certificate yao nĩ gĩgakorwo kĩrĩ digitalized. Tũcoke oroho rĩu kũringana na kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie-rĩ, nĩgetha mũtwĩroreri ndakambe gũtukanĩrwo-rĩ, ndĩmere atĩ mũtaratara wa CBE na gĩthomo kĩa 844 nĩ itiganĩte na maũndũ maingĩ mũno tondũ CBE tũroraga ũhoti wa o mwana na no KCSE nĩ tuona tũroraga kũririkana kwa mwana araririkana atĩa hingo ĩyo. Ta rĩu reke tuge mekaga kĩgeranio kĩu na mweri ũmwe, no kĩrĩa assessment ici cia CBE cikagwo na mwaka wa grade 3 4 5 6 hau mageka. Iyo nĩ mĩaka igana mekaga igeranio mekaga assessments. Reke tuge assessments. Hĩndĩ ĩngĩ ndariganagĩrwo Dr. Wanjohi, ũmũthĩ ndariganĩrwo assessment. No tũgũthiĩ wega, tũthiĩte wega biũ. Koguo harĩa ngwenda kwĩra mũtũroreri nĩ atĩrĩrĩ, twaugire ndika twarĩ nawe na nĩ wa kĩhumo, njũgũma njega yumaga ikũrĩro ti ikũrĩro. Na haha ndĩrauga atĩrĩrĩ, njũgũma ĩno ya CBE-rĩ ĩrambĩrĩria ha, assessment icio cirambĩrĩria ha, cirambĩrĩria handũ hetagwo rĩrĩ kũrora mwana ũrĩa areka, ĩtagwo monitoring learners assessment. Nĩwe ĩkoragwo ĩrĩ grade 3. Ngwĩciria rĩu andũ nĩ manjia gwĩtĩkia ũrĩa ndĩmerire, maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matarĩ mona nĩmo maya. Koguo-rĩ, na aingĩ mareciragia atĩ nĩ grade 6, grade 9 na form 4. No rĩu nĩ ndamera atĩrĩrĩ, tũrambĩrĩria grade 3 tondũ grade 3 nĩho foundation ya assessment cia CBE, na nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ mwana aingĩra grade 3 nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo assessment number. No igua haha ti examination number. Assessment number ĩyo-rĩ nĩyo mwana athiaga nayo all through kinya rĩu nginya harĩa agakinya mũico wa gĩthomo gĩake. That is nginya university rĩu kũringana na foundation ya CBE. Rĩu nginya university. Rĩu mwana ũcio no ũhote kũmũtrack tondũ ĩhana tarĩ identity yake. Tondũ one ta mbere twakoragwo na nyamũ twetaga index. Na tani ndekire igeranio maita matatũ. Nĩ ndekire kĩgeranio kĩa standard 7 twetaga CPE, ngĩheo certificate ya CPE. Ngĩka kĩgeranio kĩa form 4 gĩtagwo KCE, Kenya Certificate of Education, ngĩheo certificate. Ngĩcoka ngĩka kĩndũ gĩtagwo Kenya Advanced Certificate of Education, kĩu twekagĩra form 6, ngĩheo certificate. No ndaheirwo certificate maita macio matatũ. No rĩu haha rĩ ndĩrenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, tũrambĩrĩria assessment ya ciana citũ. Reke njuge atĩrĩrĩ nĩgetha handigatukanie. O hingo ndeka CPE ndarĩ na index. Mwanya dauma primary kũrĩa ndaumĩire rĩ, na ũreke ngeithia andũ arĩa mathomagĩra Wangũi primary, nĩ gathukuru karĩ handũ hakuhĩ na rũĩ, gathukuru karĩ na irathimo cia ndoro, no ndiagire kuma kũu na point. Niĩ ndagire point ciothe CP, ndagire 36 of 36. Athirĩ kĩndũ wagũire kũringana na ũrĩa maneithe resort iria ciokire.
hatiarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩathire igũrũ kana thĩ tondũ maheire ciothe 36 over 36 na no aigua nĩ thukuru ya kũrĩa gĩcagi. Rĩu index icio rĩ ticio ndathire nacio Nyahururu High School. Ndenda ũnyite ndathiĩ Nyahururu High School ndaikarire form 1 form 2 form 3 form 4 tũkĩheo index. Nona twaherwo form 4 haya twarĩkia form 4 rĩ ngĩtwo thiĩ Kagumo High School nĩ ũndũ wa A-level. No principal wetagwo Mr. Shabari na nĩ mũthuri ndahete gĩtĩo mũno no mũthĩ ndĩmũririkanaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Haha ndĩenda aciari mamenye na arĩa maratwĩrorera hena tofauti mũno ya kĩrĩa tũreka na kĩrĩa kĩarĩ kuo hingo. Tondũ rĩu nona ndauma form 4 ndaheirwo rĩu index ingĩ ndathiĩ form 6. Index maita matatũ. Koguo ona ũngĩenda gũ track progress kana gĩthomo gĩakwa wega no ũthire primary index ciakwa ciarĩ cigana, secondary index yarĩ ĩrĩkũ, na hau ona mwana kũrĩra ndaithi mũno onage gũ track. No rĩu haha ũhoro wa assessment mwana andĩkithio thĩinĩ wa assessment portal ya Kenya National Examination Council grade 3 akaheo assessment number, na rĩu assessment number ĩyo rĩ nĩyo rĩu arĩhũthagĩra. Gĩtũmi kĩa aheo nĩkĩ tondũ rĩu o portal-inĩ ona ũgũtwĩra ũhoro wa digitalization rĩ kĩrĩa ciana cieka harĩ project ciao mwarimũ oyaga agakĩfeed thĩinĩ wa portal na account yo ya mwana ũrĩa wonaga ũgĩtwara mbeca bengi ũgekĩrĩrwo account yaku ndũcenjagia atĩ account atĩ wa account nĩ ĩmwe. No rĩu haha tofauti ya account yaku na ĩno ya mwana rĩ we yaku ya bengi no ũthiĩ ũrute mbeca, no ĩno ya mwana ndũngĩthiĩ ũrute marks kana ũrute resources ciake. Rĩu iria wekĩra hau icio nĩ cia gwĩkara nacio. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ harĩ aciari matamenyaga ũhoro wa kũregistithia ciana ciao ciĩ grade 3, na rĩu ũmenye mwana ũcio kũregister grade 3 assessment ciothe cia grade 3 hatirĩ kĩndũ agũkorwo enakĩo, egũkorwo ena 0. Nĩ ũndũ woguo rĩ rĩu arĩa magakorwo magĩthuthuria career pathway iria mwana ũcio angĩka rĩ makora tondũ matiramenya ũhoti wa mwana ũcio, hakagĩa na danger. Na haha ndĩrenda andũ othe manyite mwana ũcio athiĩ grade 4 kwĩna assessment ingĩ ciheanagwo nĩ Kenya National, na tondũ ciana iria ciothe registered iria ciĩna assessment nĩ igũthiĩ cikĩheagwo ũhoti wacio thĩinĩ wa portal rĩ mwana ũtaregistrwo grade 3 arĩ o kĩrathi no hatirĩ kĩndũ. Na rĩu aciari aingĩ makaga kũmenya atĩ ciana iria ingĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩrekĩrwo portal-inĩ no mwana waku tondũ arathiĩ thukuru rĩ agũgĩkĩrĩrwo kũ. Rĩu cigagĩthiĩ nginya grade 6 makinya grade 6 rĩ haha nĩho thĩna ũkagĩra tondũ rĩu nĩ hakinya handũ harĩa Kenya National agoka thukuru auge nĩ ndĩrenda kũrora ciana iria mwĩnacio na nĩ ndĩrenda kũmenya iria cigeka kĩgeranio. Rĩu cianjia kũrorwo gũkorwo atĩrĩrĩ thukuru ĩna ciana iria cibatiĩ gũkorwo cigĩka kĩgeranio reke tuge ta 200 no ciana iria ironeka portal-inĩ nĩ ciana 150, ciana ici 50 rĩ ciĩko na citirĩho. Nĩho ũraiguire minister akiuga atĩrĩrĩ he ciana makiri citaregistagwo na ciaga kũregistwo nĩkĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Aciari matikoretwo mamenyete na nĩkĩo ndingiuga atĩrĩrĩ ciũ ĩno mũramĩthondekire hingo ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ agũteithĩka na no ndĩmere atĩrĩrĩ nĩo mabalothi aitũ. O mũciari wĩna mwana wĩ grade 3 amenye no mũhaka athiĩ thukuru na ahakikishe kana ndio ũrĩa tuguga na Gĩkũyũ atigĩrĩre atĩ mwana ũcio wake nĩ aheo assessment number ona namba ĩyo etie namba ya assessment ya mwana wakwa nĩ ĩrĩkũ. Ĩyo nĩ haki yaku we mũciari. Nĩ njũĩ thukuru nyingĩ ta cia private citiendaga kũheana nĩ ũndũ wa itũmi mbalimbali, no ĩyo nĩ haki ya mũciari gũkua na nĩgetha mũciari ũcio ona mwana ũcio angiuma thukuru ĩyo athiĩ thukuru ĩngĩ nĩ agathiĩ amenyane na progress kana maũndũ mothe marĩa mwana areka manjie gũtuĩka tracked. Alright. Ndenda wambe ũnyitĩrĩre oro hau ũguo ngwĩciria nĩ twara mũthingi na tũgĩcokereria rĩu nĩ ndaigua wahutĩrĩria kĩũria ngwendete tũranie kĩa errors iria ciumagĩra na errors icio nĩ ndaigua wahutio mũndũ wa mici harĩa grade 3 nĩ amba anjĩrĩria gũthingitha. Rĩu nĩ tũkũrania ona mahĩtia mangĩ marĩa makoretwo rĩngĩ makĩyumĩrio registration-inĩ ĩno wona twacokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu mwĩroreri wa Kameme TV twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Kameme TV.
True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagweta wigirire bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Ne twacokereria mwirori wa Kameme TV na turathi na mbere na ndereti guku thiini wa studio tabarira arahukarekera tha ndereti ira tukiri nayo ni uhoro wigie githomo muno tukirongoreria na ihinda riri rigitwo keheri-ini ni thirikari ria gukorwo arutwo makiandikithio uhoro-ini wa mutaratara wa igeranio na ithimi. Dr. Paul Wanjohi atwirire umuthi tukuigua maundu tutaigua na tutari twakionera riu assessment cietagwo ithimi. Riu koguo ni registration iyo ya igeranio icio na ithimi cia arutwo a KIPSEA, KIJISEA, aria mareka KIJISEA na aria mareka KCSE. Na hari kaundu ukuhutireirie tugithie guikiria Dr. Wanjohi ka mahitia maria maumagira kuguo gatagata-ini arutwo makiandikithia kana makiandikithio for that matter ni undu wa igeranio icio, one of which ni wagweta ni go skip haria grade 3. Riu mwana agakorwo ati ni arathingitha guthianga na mbere uguo. Na hau ringi ni ungiamba ututhereria atiriri, is there a chance magikinya grade 6 makore out of the 200 for example yo wagweta 50 matiandikithitio, is there a chance ikoragwo ho in the system uria setetwo ya ati acio 50 riu no monerwo kanya? Ni thengio muno mundu wa Ngojiri. Njuge ati he kindu twitaga haki cia mwana na haki cia murutwo no muhaka cikorwo cikinyitiriro uria kwagiriire, tondu ti murutwo wagire kwiyandikithia na hatire bata wa agirio chance yake ya guthii na mbere na mathomo. Koguo no njuge ati Kenya National ni mageragia muno kuhakikisha ati gutire mwana ukurira uria riu hekikaga in case hakinyo undu ta ucio muciari endekanaga akorwo ena birth certificate acoke kuria mwana arathomera aheo marwa marwa macio aheo amatware kwa sub county director of education nigetha a certify ati gwe thukuru teyo na mwana ucio ni ku athomagira. Riu a certify marwa macio makoyo magatwarwo gwa Kenya National Examination Council. Matwaro Kenya National ni moyaga na mageka kindu gitagwo updating, mwana ucio akaheo assessment. No nona riu ucio ni wira muingi utangirariho tondu ni gwekwo guo ri hena urito umwe tondu riu mwana ucio hi athomeire thukuru mwanya ri ithimi ciake cia kuma grade 3, 4 na 5 cigukorwo cikionekana ku. Tondu no muciari augire aume haha athie thukuru hihi ari Kirinyaga arore mwana uyu ri githimi giake kiahanago riu gikirwo. Nona ni wira muingi muno na niho turauga atiriri rekeni twambiririe rugendo na njira ena umenyeku nigetha tumenye wega uria tugwika na mwana witu ndakana thinike na muciari ndakana thinike. Na he maria mangituma maundu macio mahappen. Undu wa mbere ni muciari gukorwo atiriri ndaratuika involved he githomo kia mwana wake ona ndaramenyera kurathie na mbere.
Number 2, hari uri andu makorwo metĩkĩtie tondu andu aingĩ twathomire 844 kana system iyo ya mbere tukoragwo tuĩ atĩ registration yendekanaga o haria twakinya hingo ya gĩthimi kana reke tumĩte nĩgetha andũ othe manyite hingo ya kũregister kĩgeranio hau noho registration yendekanaga na nĩho rĩu nĩkĩo gĩatũma ũigwe ndauga atĩrĩrĩ reke twambĩrĩrie na grade 3 tondu grade 3 thĩna wanjie haria ũthiaga ũgathiĩ ũgoka nginya grade 6 maybe grade 9 ndĩgũkorwo na thĩna tondu gĩcungi kĩa grade 6 nĩgĩgũkorwo kĩhete mwana ũcio ũhoro wothe no hagakorwo hena thĩna ũngĩ he mũciari kana aciari matakoragwo mena birth certificates tondu hihi andu aingĩ nĩmakorwo makĩigi na ũhoro wa birth certificate na rĩu okorwo na birth certificate rĩ mũciari akoragwo naguo atĩrĩrĩ ngũ register mwana wakwa na njĩra ĩrĩkũ na njuge atĩ birth certificate nĩ haki kana nĩ right ya mwana na nĩ ũndũ woguo rĩ mwana wothe nĩ abatie gũkorwo na birth certificate na no njũrie ministry ya concerned hingo teno makamekaga sure atĩ ciana ciothe nĩ ciaheo birth certificate within a record time tondu rimwe ri aciari makuaga ngoro tondu mundu athie huduma ukaihuria documents iria cirendekana ugatura wetagirira gukana ta Nigeria ati nigetha birth certificate yaku yumire ri ni ukuforcwo ugeithie mundu kana hihi mwarie nake na njira ingi nigetha birth certificate yaku yumire ngauga ati riri reke ithuothe tugie na uigirĩrĩki hingo teno ciana ciothe iria itena birth certificate ciana icio ciheo birth certificate undu ungi wa gatatu no na ni wa bata muno ni mwana Kenya goda nyambe ngurenge Kenya gutigeithanagio hihi ngeithi ici ndiroiga ri ta riu nona hwaĩ nĩ kũrarĩ na manyunyu na ona hingo kwĩna manyunyu harĩ andũ mararoraga barabara nĩgetha ngari itikagĩe na jam no hingo mararĩ so busy tondu gũtirĩ mũndũ ona ũraiguaga mbura ndĩrakwĩra traffic aitũ tondu rathi ukona mundu ni ageithio ni mundu wa matatu ngari egagithio wega oire icio nicio ngeithia ndiroiga ni na mundu tagutaukirwo wega ri ndirauga ati kaingi nonaga Kenya na no njire andu aitu a Kenya reke ituge ati riri no tutaithanie ona hatari na kindu gitagwo hongo no tutoithanie tondu riri akorwo ta riu nini ndi kwa registry na mwana uyu uroka no wa my sister ithe ndikomune birth certificate like wa niba yake nake okende munengere to muhaka tuneo kindu tondu mushara ni tuhoyagwo na kiria kingituguna ni kiria tuhetwo na kina kirathimo koguo riu handira uga atiriri he category ingi ya aciari mena birth certificate no birth certificate icio ri ti halali na haha munyite hari muciari utathire kwa huduma kana atagereire njira ĩrĩa yagĩrĩire agithie akioya birth certificate kugerera kwa broker birth certificate icio ri ino ni hingo ya ICT na ko design kindu ni raithi muno era maanisha atia hihi muciari athire akiheo birth certificate iria twiragwo ati ni cia River Road na andu a River Road tondu mwe turutaga wira kuu ri ndirenda kumuhura no ru birth certificate ogigwa ni ya River Road iyo ndiri in the government portal koguo ona mwana uyu register ona athie data yake kurorwo gutire handu ironekana nona hau hena thina ungi na haha no njire thirikari atiriri ni wega certificate icio cigathuthuragio o haria kiambiriria-ini handu hau kakurehe thina baadaye na muciari no ecirie mwana wake ni register no data yake ya capture ndiri in the database tondu birth certificate yo yake no gukorwo irathoma mwana we form 4 na ndaunire guo hingo ya NEMIS tondu wona wareherwo certificate ni muciari wa mifeed igakwira mwana waku ari thukuru itagwo Kabaratojo na hihi mwana uyu ri ararehwo umuregister standard 8 no wi Kabaratojo ri form 4 koguo ri mundu oire data ya certificate ya details ya mwana wa we kundu kungi akioya kipachika ya mwana ungi riu ukireherwo nigetha muciari ari he 2,000 na akeo ngiri tuge ati kama baya koguo ndirenda kwira aciari atiriri nigetha mwana waku ndakana thumbuke geria muno kuoya certificate na njira yagiriire ndukanoge no niki gitumaga aciari aingi magerere njira icio ndauga ni undu wa gukorwo atiriri kwina lot of bureaucracy mwana wa muciari wake kagira birth certificate na kuria kungi uhoro wa mahaki mekuo reke tuarie uhoro wa ma na andu a registry mutikae kuhura uguo niguo gukoragwo tondu na aciari mangiurio na meke Paul no maugi atiriri kaingi twathie twiragwo nyamu citu itire ciroima no ungiuka uthie wite mundu umuria atiriri ukuona teko imari riu mwagithie na o mara mugukiaria ni ukwirona migire afternoon eho no anyita koguo ri iri nge hena category nge ya kana ira ndienda kugweta tondu hatauga tore challenges iria itumaga registration ino ndigathie wega na munyite ura twaiga iria turamba kurora ndagika ino ni cia CBE tutihutĩtie ya KCSE iri nge
ni aciari aingĩ magakorwo nĩ marenda gũcenjia details cia ciana ciao. Kwa mũhiano he mwana hihi akĩandĩkithio birth certificate mami na baba marĩ hamwe. Alright. No nĩ ũndũ wa maũndũ magĩthiaga mami na baba nĩ matiganire na mami agĩthiĩ akĩhika kũngĩ na baba nake akĩhikania kũngĩ. Maũndũ macio mekuo ũmũthĩ. Mekuo. Na mami rĩrĩ nĩ ũndũ wa marakara hi marĩa arĩ namo rĩ nĩ akwenda gũcenjia rĩtwa rĩa mwana wake nĩgetha rĩkĩrwo baba ũyũ mwerũ, tondũ baba ũyũ mwerũ nake rĩ ndarĩkĩrĩhagĩra mwana wĩna rĩtwa rĩa ũngĩ. Rĩu hau hakarehe ũritũ na njũrie aciari na gĩtĩo kĩingĩ. Mwana ona angĩkorwo aregistrĩtwo na rĩtwa rĩa baba wao no mũcenjie atĩ aregistrĩtwo na baba wao mũgeni, gũtirĩ mũndũ ũgĩaga baba wa kerĩ. Baba no ũrĩa. Na angĩkorwo nĩ mwendanire na baba ũngĩ kana mũthuri ũngĩ, reke onake etĩkĩre atĩ ona kamũkwa no kega. Tondũ mwana ndangĩcenjia atĩ auge tondũ wahika mwana ena mĩaka 12 rĩ atĩ rĩu baba ũyũ atuĩke nĩwe baba wa mĩaka 12 na ũcio nĩ wakorirwo wa ciama ta cia mũndũ ũrĩa ũkoragwo na nderu ndaihu. Ende ng'ombe na kamũkwa. Ni icio ciandũ hamwe. Koguo rĩ ndagatinde akĩbũtha ũhoro wa gũcenjia tondũ process ĩyo ya gũcenjia nĩ ĩrarehe thĩna na makagwa into the trap ya conmen. Alright. Tareke tũranie rĩrĩ. First of all, registration ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ ĩno rĩu ĩrambĩrĩrio ũmũthĩ. Does it grade 3 nĩ included hau? No nginya korwo included tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ poto yahingũrĩrwo no amenya ndakwĩra ũyũ nĩ ũhoro wa ithimi na ithimi ici rĩ cirambĩrĩria grade 3. Mwana aingĩra grade 3 rĩ nake ũrĩa ũngĩ ũraingĩra grade 6 na ũrĩa ũngĩ ũraingĩra grade 9 rĩ grade 6 ndarĩ na thĩna tondũ already na registrĩirwo harĩa. Nĩ wanyita? Haya rĩu ũrĩa kũrekwo rĩ ĩno ya grade 6 nĩ ta gũconfirm nĩ ciana irĩkũ ciĩkuo tondũ already cia registrĩirwo grade 3. Nĩ wanyita? Na nĩho ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ ĩko nĩ system ĩrĩa ya tene mũndũ aregistragwo agĩka kĩgeranio no rĩu haha rĩ andũ maregistrĩirwo harĩa haraihu. Ĩno rĩu nĩ kũregister kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũconfirm thukuru yakwa ĩna ciana 50 na ici nĩcio ciregistrĩtwo na nĩcio igeka KPSEA nĩcigeka KJSEA. No registration yacio yaumire grade 3 hau nĩho ngwendaga andũ othe manyite wega. Koguo rĩ gĩtũmi gĩa kuga atĩ twĩke confirmation nĩ kĩ nĩ gũkorwo hihi no hahoteke he mwana ũtarĩ na assessment number no arĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ rĩu nĩho ũrona no nginya hagĩa na gĩcungi twĩ hamwe. Ũrĩa ũngĩ rĩu twathiĩ grade 9 no mũhaka hakorwo hakĩmenyekana atĩrĩrĩ nĩ ciana irĩkũ ciĩ thukuru ĩno iria cibatiĩ gũkorwo cigĩka kĩgeranio kĩa grade 9 thĩinĩ wa thukuru ĩyo tondũ ciana nĩ irakinya ikauma mwana kauma thukuru ĩno agathiĩ thukuru ĩrĩa ĩngĩ akauma thukuru ĩno agathiĩ thukuru ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ woguo rĩ no mũhaka data ĩkorwo clean. No ũmenye mwana ũyũ rĩ already assessment yake enayo assessment number yake enayo koguo rĩ ĩyo no ekũhũthĩra. Twĩ hamwe rĩu no rĩu gũkamenyekana atĩrĩ in school A twĩna ciana 50 na neki makauga acio nĩcio ciana iria ciĩkuo 50. Ciana icio rĩ kwĩna airĩtu 20 kwĩna anake 30 koguo rĩ gender yawe ĩkamenyekana na nĩho wonaga makĩrwo o mũndũ a make sure ndana register mũirĩtu atĩ nĩ mwanake kana mwanake atĩ nĩ mũirĩtu tondũ still nĩ kũ-distort data ĩyo especially gwakinya nĩ ũhoro wa placement thĩinĩ wa secondary wa senior school. Rĩu no tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkwendekana thĩinĩ wa grade 6 nigetha rĩu registration ĩyo ĩkorwo ĩkuo. Tareke tu ngũrengei ũtanakinya grade 6 rĩ tobe tũrekinya na grade 3. Grade 3 haha errors ici ciraumĩra ndaigua ugo ũhoro wĩgiĩ certificate birth certificate mũciari gwĩkuruhania na mathomo ma mwana na maũndũ macio mangĩ wa gweta. What is the responsibility ya cukuru administration to make sure atĩ some of these errors nĩ ciehererwo kana nĩ ciageria kũnyihanyihio? Thank you very much. Nguga atĩ gĩthomo kĩa mwana kĩroragwo nĩ andũ nĩ group ithatũ. He mwana we mwenyewe, he mũrutwo na he mũrutani.
na haha tondu mwana wa grade 3 ni munini ri ndangimenya uhoro wa maratathi uhana atia no hena murutwo hena murutani na hena muciari riu aya eri muciari arehe mwana wake okone thukuru fulani ta riu ni ngoragwo na thukuru etagwo Sharp Education Center mwana agiuka okorwo ni oka grade 1 ngakorwo document ciake ndinacio registration form ndina maundu mothe ati riu gwakinya ni hingo ya kumregister horo wa grade 3 etagwo monitoring learners assessment MLA details icio ndinacio haha ndathi fairo-ini ya mwana ningukora birth certificate ndathi maundu-ini mothe ningukora maundu mothe maria magirire koguo ri haha ndenda kuga atiriri reke administrators a mathukuru makorwo ni mara uniform aciari wega na makama uniform tene na nigetha thina uyu ndukanoimire na makeraga aciari honestly ati angikorwo muciari ni akenda gucenjia details iria ciri certificate-ini ya mwana wake iticenjagio kugerera backdoor no muhaka mundu agere kwa wakiri ageke kindu gitagwo affidavit nigetha ritwa rira ricenjio tondu already riri database-ini ya thirikari ikone ni gucenjio na angikorwo mwana ndai na birth certificate ni undu wa gitumi okiriku muciari ni abatie gutarwo ni mwarimu uria angika nigetha akagia na birth certificate iyo tondu wa riri aciari ngeti uniformed no tondu we mwarimu we administrator we mundu muthomu ubatie gukorwo ukihakikisha ati hatire na era ya hitukira hau kiu ni gicungi kia mbere na gigagithi na mbere wega no riu hari case time nyonete ukona ati mwana arathomagira Kakamega haya muciari ni athama ni athie mwena wa Lodwa oguru mwana ucio gakorwo nake ahana tari nomad na athiete thukuru nyingi ukona riu ri oka thukuru ingi akauga cai ona kuri atwari nyamu ici tutietagio o hau arenda kwanjia kuingira thiini wa portal ya NEC mwarimu wothe responsible ni abatie gutara muciari ucio immediately amwire acha ha tutirakinyukia wega na especially reke tuge okorwo ta thukuru cia private kana cia abet tutikae gwitikira ciana nigetha o mwana oke atuike ati hihi ni aroka kurehe revenue no reke tweuria atiriri mwana ucio twaingiria into our data lay twina information yake yothe iria yagireire iria ngihota gututaithia tondu at the entrance kana entry point ya mwana ucio ri mwarimu abati kuya maundu macio mothe birth certificate waciarirwo ri na akandika kaboi ni kaboi kana kairetu akandika namba cia muciari cia kibande namba ciake cia thimu no mamenye ati ukioya nyamu icio ciothe mwarimu no muhaka muciari nake assign kandu kanyamu getagwo data protection to nitwageire kuma 2017 nitwageire no horo wa data law no muhaka usign ati data eno akuhe ni ukumira na njira njega na muciari ndakanauga ati waide data yako huthira na njira ingi. Alright. Tucoke hare ha grade 6 eka undu kwendete kugweta. Ni thank you. Riu ngugaga atiriri in case ni twakinya grade 6 na mwana uyu data yake hari data itaronekana tugucoka o uria twaigwa horo wa grade 3 mwarimu kuria mwana uyu ali mutikarituhirie muciari uhoro ita muciari umwire uria afati gukorwo agika na okorwo hari document itaronekana ri muone na muyuria atiriri mwana ucio kuma grade 3 ginya haha ri akoretwo assessment ciake kana ithuthurio ciake cigithie na njira iriku angikorwo hihi ni change yageire no ndutogwo gugwetete muciari no ende gucenjia ri reke muciari atarwo na record cia mwana ucio cikorwo ci njega no ndo oguo ri kiria riu neki igukorwo ikienda ni gu confirm ati thiini wa thukuru like tuge Sharp Education Center kwina ciana 200 ma grade 6 na ciana ici ri ciana ici 200 ri boys cigano na girls cigano undu ungi wa bata muno ni kuonania atiriri mwana uyu he mwana wina any disability nona hena mwana wina special need nigetha amenyekana he ena special need ya kwaria hena special need tondu hihi ena ulemavu oriku maundu macio mothe ni mendekanaga hari CBE macio mothe ri no makorwo hari mbere matiatwikite captured no riu haha hingo ya registration no ginya matwike wero captured na nigetha assessment o yothe iria reko kwa neki mwana uyu yake kireho ikarehagwo kuringana na uhoti wake na condition yake. Alright. Tareke ni atiriri Dr. Wanjohi ne gukorwo na chances cia ati mwana no akorwo ni provided maundu macio mothe marabatarania certificate na ne genuine na maundu macio mothe and then hare hago confirm probably grade 6 hau uguo
in fact reke tuhuthire nginya kia KCSE ugekora ati mwana ucio ndaregisterwo. I think those cases neto ciguite. So why do we get to that level na tungikinya handu ta hau ukorwo ati muciari ne provide kila kindu na ake make sure ati kila kindu kira kirabatarania keho na mwana ndanatuika registered, no illegal action? Mwana mbere biũ no njuge ati mundu thuthukagia right ya mwana nekaga uru muno ona twaguthi horo wa legal action, no muciari no legal action, no riu na kuya legal action ri umenye tuthukitie ruci rwa mwana ni turithukirie. Kira ndingiwa hana kia bata muno ri ni ati Kenya National Examination Council o ndakwira horo wa gicungi giki mako mathondekete maundu wega muno na hani ho ngwenda gutariria. Ni ndakwira atiriri o thukuru ni yajagia go confirm ina boys cigana ina girls aigana, hau ni twamba kwanyitana wega. Ciana ici ri ni igana mena disability o ya mwena oriku kana any special need ikandikwo. Hari no ndungi hihi hangiendekana ri ni kuga atiriri mwana uyu ri age yake ihana atia, tondu riu tukumita he birth certificate. Right. Wona nyamu yo twandika twamikira poto-ini ni tucokaga tukagia na ihinda ria gu confirm ikareherwo muciari mwana ikareho thukuru, ciana igoka igathie through iga confirm na cikauga uyu niguo ritwa riakwa rihana, uyu niguo ritwa riakwa rihana. Hani ho ndenda twambe tunyite confirmation ino no nyende kuga atiriri ifati gukorwo ina collaboration ya muciari, mwarimu na murutwo. Alright. Tondu mwana ri tari udana corona case ukaigwa kana kendaga gwitongania no ri twari utiro genuine ri birth certificate ini na tondu hinde na ciana nyingi ri ona ndigutinda ngihota gu confirm birth certificate yo niguo yugaga so long as mwana ona kuma munini yo niguo twaigwaga etagwo ri ona hana uguo twandikite no wathi birth certificate ini ugakora uguo tigo mwana ucio etagwo. Koguo ri mwana ona guthie kura kwa neki ti mwana we birth certificate we birth certificate ini tondu ariri ritwa riake tirio riu. What am I say? Ni atadira haha muciari no nyende gukuria atiriri uhusike fiu hari registration ya mwana waku na ya mwana waku rira arathi gwika assessment kana ke tugo kigeranio okira leke ciothe tucite igeranio nigetha twerewe tweheri horo wa technicality. Koguo ri riria mwana waku ara register thie wetie kana ugereke nyone nyamo ya gu confirm tondu nekini matumaga form yo etago nomino mwana akarora ndaciarirwo rina ni ndika boy assessment yakwa nino ngasaini handu hoguo ri kai muciari atangioka onake tondu ti undu munene onake a confirm na nigetha maundu macio mothe mathi magirire. Then undu ngiworia niki gitumaga ona hari na maya mothe tugacoka tukaigua he ciana nyingi makiri citana register thini wa bururi witu. Kiu ni kiuria kiega muno na haha niho ndingiuga atiriri haha hena failure iria nene fiu ni mathukuru. Ona tiga muciari ni thukuru tondu angikorwo haha hena mwana na mwana uyu ni alega ndari na data yake ya kuregister na nie ndi mwarimu ni batie kuoya ikinya na njire muciari o niguo tugwika na muciari eke ndari no hotire ni batie kuoya jukumu ndimutaithiririe uri aguthie eke nigetha mwana ucio ndakanorire. Na angikorwo ni ndare mo fiu Ministry of Education ina structure njega muno tondu to muhaka athie kwa Kenya National kwina wabici etagwo ya Sub County Director of Education ucio akoragwo arugamirire ministry na ndingithie ndimere mwana uyu ni oka gwakwa na mwana uyu ona haha ni ndenda kumregister no ndirona birth certificate yake tugwika atia ni megugutaithia na ona mangiandika marua mathie kwa registrar ni njui mwana ucio nagutaithika. Alright. Hari undu ungi haha he ciana ingi ikoragwo ci absent higwa registration na riu okone tawe mwarimu ugakora ati ciana irora register ni iria cieku tondu ndui kana mwana uyu ni athamire kana hini yake dropire out. No riu thutha wa kurikia ku register ri ukona nyina na mwana mokite mwana ni oka na nona riu hani ciana already nimurikitie kuria no thukuru nyingi ri makagia na urito wakona ati this is another ino ni expense itagirire na tondu mwana ni okacereirwo ri tugwika atia acha coka ina kumuma tondu ithu ni twarikiri horo wa ku register mwana no acokeria na by the way umenyeru ukone ta 844 irathira na grade form 3 aria mekuo gutiga kona gucokera kungi no
tariwe tureka ino ya CB ona yo CB ikoragwo iri automatic progression nundu wa miaka na hatire bata wa gucokera akorwo mwana ni arathoma kana hatire bata wa gucokera kana hatire gucokera hatire bata orona hanini wa gucokera na hau ni gucoka explain koguo ndirauga atiriri angikorwo mwana ni oka onokorwo ni hingo teno tura register ciana grade 6 state ona haha tunyite wega fiu tondu challenges ciekuo especially hari communities iria cikoragwo ciri traditionally ciri nomadic niko igwa ndagweta turukana ndiraga turukana kumamena no rokorwo agukora magithama ri hihi mwana ni acerigwo ku register hana wona wathie kwa sub county director ni agugutaithia agikorwo time ni thirite na mwana ucio aheo marwa mathie kwa neki ri ekiro thini wa database na akorwo ati onake ni atuika registered na gwendo nyite haha mwana no akorwo ni registered grade 3 no tondu ti thukuru imwe arathomera ri assessment yake ari onayo haria mutambo-ini iri mutambo-ini iri poto-ini no ni athie maybe arare ta kugugo ndauga kwa nomadic community na ni oka riu ta guku Nairobi oka guku Nairobi ri we ugwika ati angikorwo aroka riria murikitie go submit haha niho hagiagira challenges tondu waigwa riu haha no raigwa atiriri hena mwana riu ucio woka we ndukwenda gutinda ukinoga koguo gwika atia ukumwira aca akoni aguthoma riu no agithomire no ni ukura ndigutinda ngithie ndirenda kwira mwarimu ona hatutakurehe muciari tutuga no nginya turore mundu awe na information oya ikinya thie kwa sub county maundu ni mahuthu ira sub county na utari na guoya mwana uda registrato na onokorwo we niwe wariganirwo kana mwana ucio akorwo arokire late like mwana ucio information yake twaro kwa neki to no muhaka geko assessment. Alright, heka undu kahanikaga wenda kigwa yo hale gabere kidogo iyo ndale 844 ito yale riri 763 ithu tugithometa 844 ri na heka undu kaumagira ukaigua atiriri na ndaririkana riria wagweta ati mwana ne umire na guku ne oka Nairobi ugoka ugathie thukuru fulani ukerwo we uguthomera guku no kigeranio gathie kuria wa register ire so haha CBE ire ne hale that kind of allowance. Thank you very much. Leke tuge mwana a register leke tuge example dio tuwe mwana register Sharp Education Center ire Bakasi Nairobi no ndu wa maundu ma mikarire ri hingo ya gwika kigeranio ya kinya ri akorwo ari Kakamega nikuo maraikara riu kiuria giaku ni atiriri mwana ucio agwikira kigeranio ku mwana ucio kaingira guthiaga angikorwo data yake the transfer itwarwo thukuru ya Kakamega ikorwo still kwa neki irathoma ari thukuru ya Sharp mwana ucio afatie guka ekire Sharp kigeranio kuu kugia guthoma okay ekire guku tondu akorwo atiriri no mwaka haria data yake ri itwarane na thukuru so na hau no wega kurania atiriri ni athomera Kakamega acoke kigeranio kekire Sharp wona haha uguo hakuihuria data ino tondu njiguire wauga kuma grade 3 assessment icio cirathi cikiihoragio niguo hakinya grade 6 ici hena undu riu cirakinyitana no raihuria ne Embakasi kana ne Kakamega. Thank you. Kisira dashoki haha ri na noria kiuria kiega muno na njui haria aciari aingi ona arutani marataithika na ndu wogu akorwo mundu ni atwiroreire na ndarera ari angi matiuni kwa kameme ni kuni kwenda na kuti kwega koguo we utwiroreire please ona horo toya link yo tumire andu ari angi tondu haha ri he mwana uregistertwo grade 6 thini wa thukuru A no ndu waitumi fulani ri arathomera thukuru A kuraihu na thini wa grade like to the grade 5 sorry grade 5 no na dara register grade 6 twambire grade 5 niko kwira nike gitumi no agakorwo a register grade 6 thini wa skuru A no arathomera skuru B na dekete transfer mwana ucio ni afatie gukorwo arayacite thukuru ici ciere nigetha assessment yake cigekiragwo haha no riu nigetha thina ucio ndukoimire ri ni atatwikaga
twiraga muciari angikorwo hatire harakinya handu ha national assessment ici ni iria cietagwo school based na mwana waku ni a transfer eka kindu gitagwo formal transfer nigetha mwana agathama na data yake handu hakugaga atiriri arutani makaranagirie arageire assessment yake ri arageire iriku thiini wa mathabu below expectation kana okay handu hoguo ri ni wega hagie na formal transfer na ni very easy formal transfer ikoragwo iri very easy tondu ariri wona ndathie poto-ini ga request hari njira ku request gera thukuru fulani ri mwana uyu egwakwa no arathomagira gwaku no muririsi nigetha akorwo gwakwa ogo click button tu ukona ni oka gwakwa just that na aukaga na history yake yothe no riu ri hari undu woria mwana uyu riu ni athie grade 6 na grade 6 ni kureko assessment kana reke tuge kwe maundu marathie na mbere uria ngwamba unyite mundu wa ngujiri ni atiriri kuringana na uria nyonete Kenya National mekaga grade 6 makorogo makiprepare ni undu wa the final national assessment koguo grade 6 ri hatina likely nene hudi nene ya ukorwo atiriri mena assessment ya hingo kwa hingo no kura grade 4 grade 5 grade 3 icio ni irakorwo cieku no grade 6 kaingi makorwo metereire only the national assessment how ntwanyitana makorwo metereire the national assessment which is now KIPSEA riu ni KIPSEA no ndo guo ri makorwo makihariria ukona maybe on a project ira ciekuo no ciao internal no kana kurigana uria curriculum design iramera all right no riu ri hari undu ngwenda unyite reke tuge mwana ni a register thiini wa thukuru na data yake ni yatwarwo gwa Kenya National no kindu mweri wa kana ri ni hagia undu na mwana na muciari ni mathama hau ni horu tungirora to ni mathama ri gugathia atia hingo ya kigeranio grade 6 agikorwo ni a register ku ni kuari ku no ku agekira KIPSEA yake ha ni turanyita riu ona a register ni undu wa kugeria kweheria confusion hatire kindu gitagwo transfer hari candidate all right koguo ri angikorwo mwana na muciari ni mathama thukuru na mathie hihi kundu kungi gwakinya hingo ya kigeranio ri no nginya magoka mekire assessment thukuru ira mwana a registeriro hau ntwanyitana wega na erathie grade 6 na grade 9 all right koguo ri so long as mwana ni a register gugekira national assessment thiini wa center fulani kuu no ku afatie gugekira tondu nikuo data yake iga capture na nikuo ari hau aciari othe manyite na cases icio ni thiete muno tondu ni cikoretwo cie very common ona ta nginya gwitu thukuru twanakorwo kaigua tondu mwana arathomagira Machakos na riu arathomera guku gwitu no kigani gakinya gathie ku no nginya tukamurekereria athie agathie kuria Machakos tondu ku no kuo ona assessment outcomes cikoimira result ciake ikoimirira kuria all right yes heno ndo wegie grade 9 different na maundu maria turauga horo wa grade 6 in terms of registration nake no tugi atiriri gwakinya horo wa junior school haha hari undu no ndikwenda guthie into great details twakinya junior school ni hari discrepancy ndirona igithie itari na uria tuo uhoro wa CBE nigukwirite atiriri mwana ndafati gukorwo agichenjia assessment yake no ni ndirenda gwika more research menye niki gitumaga mwana athie senior school ukona ta hagia na kira junior school no icio mwa primary no hani oka junior school ugakora atiriri nginya ona poto ira tora register ri ni mwanya hari na ya kuregister kiria KIPSEA na hari na poto ya kuregister KJSEA no anyita riu cigakorwo ningi cire in the same school but different portals no anyita no yo tondu wa technicality iria cihori na ndingenda athikiririe kana maratwirora matuike confused ri uria ndingimera ni atiriri kuria mwana a registerwo kigeranio ku ni ku afatie kugekira na ndauga kigeranio tondu ariri nigetha mahote kuelewa tondu toguo horo wa assessment iyo that's a technical term otora tukugite then ni ukuritie kana oko ni ta form 4 no guo guthiaga
oria gwakoragwo kuria data yaku iri no kubatie gwikira kigeranio na turania atiriri ciana cia KCSE ri niki na kishirari kwaya nigetha ci register kiria uhoro wa kigeranio kiu na by the way ugicokia iria kiria marari kwaya ri no wega twire atiriri kana bado turahuthira mutaratara uria wa index. Okay, ni thengio muno. Haha nguga atiriri tukiregister tuhuthagira index tondu index niyo identification ya mwana na iyo identification ni tumenyaga tugire atiriri okorwo ni ta iyo aheo form 4 iyo niyo akarikia nayo form 4 no ditari ni gutikire form 6 athi university akaheo another registration number oguo koguo yake koragwo iri kindu once eheanagwo once. Haya no hari na challenges nyingi iria irakorwo cikigiria ciana imwe ci register thini wa form 4 na no nyende ici tucirore na tumenye ona riria minister ararakara no ndo aitumire ciekuo na nyingi iroka no ndo wa ciari igigoka no ndo wa ciana na igigoka no ndo wa ithuothe nginya arutani. Undu wa mbere angikorwo mwana ni arakinya form 4 na mwana ucio ndari na birth certificate iyo ni fairia nene muno hari mwarimu na hari muciari tondu mwana ucio agithie form 1 abatie kuona birth certificate ona ngirora kiria kaigirira ciana iradimĩtwo ri requirement imwe ni birth certificate noho ni ndimerire birth certificate imwe ona wekira NEMIS itithiaga through tondu birth icio imwe ni fake na riu ngauga atiriri mwarimu ni abatie kumenya niki kiratuma birth certificate no twamikira ndira generate mwena uri ungione githii uguo ibatie kurorwo tene ithondekwo tene tutanakinya form 4 ucio ni undu wa mbere. Muciari nake agitwo ni mwarimu erwo birth certificate yaku ina issue reke atige go take offense abatie kuga kweri tondu ndatumanite burokora ndatumite hihi ni ahenirie reke njoe ikinya rira riagirire oro cio ubatie guthondekwo kuma form 1 kinya form 3. Undu ri ungi ni uhoro wa certificate ya grade ya standard 8 KCP iyo ni ya maana muno tondu rona ni atiriri mwana ucio ni ekire wira wa primary na nundu oguo ri ni agi qualified athi secondary agikorwo ndari neyo uthie kumuregister ndingiregisteka iyo hana riu tari identity card nundu oguo ri muciari certificate yake certificate ya mwana wake igikorwo yurite abatie o gatene kwihariria acoke thukuru iria ari aheo marwa macio atware gwa Kenya National atwara gwa Kenya National ri na akorwo o thukuru ya mwana wake arathomera KCSE ri Kenya National ni matumaga a copy of the certificate thukuru yo na mwana ucio agata gutaithika tondu rimwe na nyumba ni heaga na higutiari na copy maundu macio mothe ni mahapenaga no riu tondu andu aitu aingi makome na guoya na magakorwo mahana agikwara matengeraga gwatuka maundu riu magathia ati rira gwakinya haha ukona nginya tondu wa confusion ira ehori ukona nginya muciari ni akua ngoro na tondu mwana ucio ni arari eke kigeranio ri akayongerera data ine aria mataneka iria ngi ni mwana gukorwo atiriri mwana uyu riria thukuru cira register tari uguo he ciana nyingi citaguthie thukuru no ndo wa school fees hari ingi citari thukuru no ndo wa mitugo no ndo wa character hihi hari ciana cia suspended ci form 3 na tondu itire ciracoka thukuru ri tugwika atia mwarimu ndaramenya kana mwana one agacoka koguo ri tugwika atia tukuya ciana iria ciekuo tuciregister na tucinane kwa NEC no hi twarikia kuneana ri na horo cio the ciana iria ngini cia sign ri ukona mwana ne ari apia oria ngukurite kuria primary riu ohana mwarimu ri ndubatie kuoya horo cio no ritu kana na marakara ubatie umenye atiriri mwana ne oka na mwana na right yake gutire hingo tungiota kuhingiriria ciana ici citu na ti cia kuma South Sudan ni cia Kenya oya mwana ucio oya datere yagiriire na ndukanoge thie gwa sub county director of education mutaririe nake director wa githomo ri ni akota kuoya ikinya rĩa yagiriire na gutire mwana ubatie gukorwo akiurira tondu aingura mekaga niguo magiaga no gwakinya ni hingo ya gwika igeranio ri mwana kauga acha ni ndakiri form 4 thukuru yo agathie no waroro ugakora ri twale akiretire ho tondu ndaregistire kiria kingi na ndingiuga haha turore muno hari arutani na haha arutani mandekere agikorwo hihi thukuru yake ndekaga uguo mamenya mwana ndekaga wega
na hihi ena mitugo mĩũru atuĩka expelled mwana ũcio akakoragwo hana outcast ati ona angĩũka ona gũkinya gate-inĩ mwana ũcio ndangĩendekana no nyende kwĩra aciari na arutani othe gũtirĩ mwana ũbatiĩ kuoyo outcast tondũ rĩrĩa marĩ thukuru onokorwo mwana form 4 ino nĩ formative stage yao na no korwo na character ĩrĩa mwana aragera rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragera thĩinĩ wa meciria make no mwana ũcio ĩko no oyo na wendo atarwo ũrĩa angĩtarwo na atarĩke wega rĩ mwana ũcio no korwo ũgatuĩka ndagĩtarĩ wa rũciũ na engineer wa rũciũ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũbatiĩ ũmũhe kanya gake reke aregister thĩinĩ wa form 4 exam oya data yake onoka mũcerere onokorwo ndathomete tiga kuga ndwathomire form 3 tondũ okorwo ndathomire form 3 ũgũgĩka atĩa na 844 nĩ gũthire rathira twara mwana ũcio reke register neke agĩa na kĩrĩa Ngai akũmũhe na nĩ njũĩ wega hihi rũciũ rwake rũgakorwo rwega gũkĩra ũguo koguo rĩ maũndũ maya tũrarora nĩ maingĩ marĩa mangĩtũma ciana nyingĩ cigakorwo itiragĩa na chance ya kũregister na andũ matikamoe na itherũ nikĩo ngugĩte maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ meciria tondũ macio tũraria macio nĩmo makomekuo na ona iko principles no morio no mauge ũcio nĩ ũhoro wa ma. Asante. Ũmũthĩ ngwĩciria ona tũkũhinyio cia kĩgeranio tu ndarora ihinda ritũ rĩrĩa rĩrateng'era na maũndũ anga mauma maingĩ gũkĩra ũrĩa ngwĩcirĩtie haha hena kaũndũ kangĩ ngwendete tũigue meciria maku kegiĩ o kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE. Mwaka ũyũ nĩ gũtanyĩtwo atĩ arutwo arĩa makwandĩkithio thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE kũringana na ministry nĩ arutwo ta 3 milioni ũguo turuma kĩndũ 7 ũguo. Last year thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ yaheana kamweke ka mũndũ ũngĩenda gũcokera kĩgeranio gĩa KCSE tondũ nĩ gũthira kĩrathira kuma I think it was supposed to be somewhere from 19 o rĩrĩa 84 ngwĩciria yambĩrĩirie up to now. So na ndiũ kana mweke ũcio ũkĩrĩ okuo tondũ no ũgĩkorwo rĩngĩ wĩna ũmenyo ũcio no nĩ ndĩrona ta ministry ĩrauga atĩ hihi next year gũtigakorwo na mweke ũcio. Mwaka ũyũ kwĩna mweke ũcio? Nĩ thengiũ mũno na ũhoro ũyũ nĩ ũnyitĩtwo wega mũno nĩ andũ arĩa makorwo makĩhandĩra ũhoro wa adult education na njuge atĩ mũndũ ũrĩa watarire Kenya National Examination Council no ũhoro ũcio ũcio ona ĩko no oke gwakwa no ndĩmũthĩnjĩre gĩcogo ĩko aumĩte Western ndũĩ acio nĩmendete ngũkũ mũno tondũ amatarire wega mũno gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ he andũ aingĩ mũno matũire mathomaga na nginya ona acio raigua amwe ma drop out amwe na matekĩte kĩgeranio no mũndũ nĩ aratũire ugaga atĩrĩ nĩ ndingĩendire gũgeka na rĩu tondũ mũndũ nĩ witũ rĩ gũti mũndũ ũkoragwo ena gĩkeno ta mũndũ ũrĩa ũramenya nĩ akinyanĩria kĩoneki gĩake aitha kũgĩa grade ĩrĩkũ no nĩ aigua niĩ nĩ ndeka form 4 nĩ ũndũ wa nginya mentality ya 844 na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ merĩtwo mũndũ wothe register kĩhekagwo harĩa around mweri wa 7 nigetha gĩtikarĩane na mweri wa 11 na the chance is still there na kinya even in the sorry nĩ njarĩrie gĩthũngũ chance yo nginya mweri ũrĩkũ o mweri ũcio wa 7 nĩ ho ndĩrauga atĩrĩrĩ kinya centers cia adult education and continuing education nĩ he that mandate nĩ hewe kĩrĩa ũhoti ũcio na harĩ andũ aingĩ mũno ta rĩu na nĩ harĩ mũndũ ratwĩrorera nene ndona haha anyandĩkĩra athomeire adult school etagwo Muiga adult something iria tene cietagwo Tangumbaru na nĩ mekire kĩgeranio kĩu nginya last year na o mũndũ akĩheo certificate harĩa amwe mekaga online kũringana na level marekĩra no rĩu gakora atĩ nĩ kĩndũ flexible ti kĩndũ competitive ta ũguo wonaga andũ magithie kũiyĩra igeranio tondũ rĩu erĩ ũrathiĩ gwĩka he subject iria ũrathiĩ gwĩka na iria ũrathiĩ gwĩka rĩ nĩ indo specific na ndenda kuga atĩrĩ reke tuge kwa nta thukuru fulani okorwo thukuru A reke tuge ya register ũhoro wa KCSE he subject iria ĩkaga no tondũ na inyuĩ mwathiĩ center fulani subject iria mũreka nĩ tofauti mwanyita mũreka subject tofauti koguo no wone hena a lot of flexibility ndĩkwana tarĩ ĩno the formal center koguo no tuge nĩ ta informal way ya gwĩka kĩgeranio kĩu kĩa form 4 na nĩ ũhoro wa bata tondũ wa rĩrĩ na ino gwenda ethie nginya harĩ ciana iria irekire form 4 mwaka ũrathirire onokorwo wagĩa grade ya D onokorwo wagĩa
ĩrĩa andũ matendaga kũgweta ĩno ĩtagwo theci na nĩwamenya andũ a CBE mona maheo ithatũ mauga nĩkĩ gĩatũma mwana wakwa aheo ithatũ ageciria nĩ agwĩte mũno na ĩyo nĩyo igũrũ biũ exceeding expectations nĩwanyita ũhoro ũcio matingĩagĩcenjanirio na andũ a ministry magĩethe kaũndũ kangĩ nĩ ũndũ maciandĩkire in short form no rĩu ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya mareka aya megũcokera tondũ nĩ ahe that chance this time next year nĩkaga nĩwanyita me form 3 ala me form 3 moka form 4 rĩ chance iyo nĩgakorwo ĩtarĩ kuo no tondũ chance ino ĩkuo this time rĩ arĩa mareka mamenye mena mwĩhoko mũnene nginya rũciũ nĩũndũ wa career pathway ciao na ndauga nyitithanie na aya mararĩkirie form 4 akorwo mwana aragĩire kana mũrutwo aragĩire marks kana grade itanamũkenia rĩ ndakamake agĩthiĩ TVET nĩ egũthoma ũndũ ũngĩhota kũmũteithĩrĩria no ũtarĩ na certificate ya form 4 ona ĩkorwo ĩronania ũmenye no ũthiĩ TVET we ndũgũkorwo ũrĩ level ĩmwe na ũyũ koguo ĩyo nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũno tondũ ĩronania atĩa ĩronania mũndũ ũthiĩte ikĩro ciothe cia gũthoma na menyithia andũ although haha ũguo ndĩrauga ũguo tondũ ndĩramenya arutwo aingĩ thaa ici me kĩrathi gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ mũthomu na mũndũ wothe mũthomu he maũndũ marĩa erutaga no wage gũkorwo ndũrĩ na ũgĩ wa reke tuge wa mathabu kana wa history kana kĩ no rĩrĩa wathiĩ thukuru kana kuonania nĩ ũkinyĩte thukuru he maũndũ marĩa ũkoragwo we ũĩ nĩ wamamenya ta rĩu ũhoro wa gũikarania na andũ arĩa angĩ ũhoro wa gũcooperate maũndũ macio ũguo koguo rĩ no njuge mũndũ wothe wĩna grade o ĩrĩkũ na nĩanyitĩte certificate ya form 4 ĩyo rĩu neki yaugire mũndũ acokere ĩyo nĩ advantage nene mũno to gũkũ Kenya nginya nanja tondũ nĩronania atĩrĩrĩ we nĩ ũthiĩte thukuru rĩu ũkorwo ndũneka ĩyo rĩ ũkera andũ wathomire kũ andũ hihi ĩrĩa ũngĩonania rĩ na hihi wathomire nginya form 3 rĩ ĩrĩa ũngĩonania no ya KCP na KCP rĩ no nayo nĩ ya primary ĩrĩ thĩ mũno no rĩu ĩno ĩkĩonania form 4 onokorwo ĩronania na nĩwekire mathabu ũkĩgĩa nĩwekire ndiendaga kũgweta mathabu nĩ njiguaga tondũ nĩ mathabu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno na nĩ ndĩenda ũthondeke show twĩre andũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ magwe mathabu na ũrĩa andũ mangĩka nĩgetha mahĩtũke mathabu na ndiĩ kana no ũririkane atĩrĩrĩ rĩrĩa last year mwaka ũrathirire rĩrĩa thirikari yaugĩte atĩrĩrĩ mathabu matigũtuĩka compulsory ha CBE no ndirikane gĩthagathago kĩingĩ mũno akĩrĩ ni ndandĩkire paper ya minister athomire thĩinĩ wa KICC na angiuga mathabu makorwo mena ko na makorwo mena maya mangĩ mararingana na kĩrĩa mũndũ arathoma na Ngai agĩteithia paper yakwa ĩgĩthiĩ through na rĩu rĩ thirikari ĩregaga kũhe andũ ta inyuĩ matongorie ministry nĩkĩ rĩu nĩ ihoya ndingiuga na rĩu nĩ ihoya rĩega na mũndũ ũratwĩrorera no njuge nake ahoe o toguo tondũ he maũndũ maingĩ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na maũndũ marĩa tũngĩhota gũteithia ũgacĩru wa gĩthomo gitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtarĩ na kwĩyenda na tũtarĩ na kwĩkũtha gĩthũri yes nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio wĩgiĩ mathabu tondũ no makorwo me mahũthũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa ngũnjiri mathabu rĩ mathabu no toguo tũraria na ndĩrenda andũ othe manyite na haha ũguo nokorwo tũraria outside ũrĩa tũkũdiscussaga rĩ mathabu nĩyo subject ĩrĩa ĩkoragwo ĩhũthũ mũno ĩko no ĩhũthĩrwo kana no ĩ-approachwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ gũkĩra mathabu wĩtĩki na nĩ nguga atĩrĩrĩ aria na arĩa angĩ mũnyitanagĩra na gũkũ studio mũthondeke show onokorwo nĩ ya mathaa merĩ njũke na twarie mathabu me maiki kana twarie ũhoro wa STEM ta rĩu nĩ ndĩrandĩkire ibuku rĩretwo STEM the pathway to development na hingo nĩngoka narĩo ona nĩngatiga rĩmwe gũkũ studio rĩu tareke njũrie tondũ no aria ũhoro wa cia ndehoka nĩ twarĩkia ũhoro wa igeranio tondũ no aria ũhoro wa STEM na no wandĩkĩte ibuku rĩ na kũratuĩka gũtirĩ na mabuku ma STEM rĩ rĩu kũrathiĩ atĩa grade 10 no tũrathoma rĩu rĩ haha nĩ twarĩtie gũkũ gwa Kameme na tũkĩ-advise KICD tũtige gũtuĩka andũ a gũteng'era ta Mũgĩkũyũ thaa 11 rĩrĩa gwatuka tũkiuga tondũ arutani twĩnao aingĩ twĩna ma expert thĩinĩ wa bũrũri mbuku iria ciathondekwo nĩ publishers cigerie gũthuthurio na ihenya na ihĩtũkio nĩgetha iprintwo na tukiuga ũhoro ũcio ũheo chance kana priority no ngwĩciria magĩthiĩ kahora tondũ nao KICD kĩrĩa kĩngĩtũma matigateng'ere nĩgetha matika approve buku
macoke ma approve mamekaje igakorwo i murigo munene muno hari andu aitu koguo ri rimwe nitugaga gucererwo hanini ri ni kwagiriire nigetha tuhote kugia na progress ya matuko maingi tondu menye ni hingo turambiriria na hii buku ile ciarehirwo macithuthuria ri hari nyingi muno ciacokirio hari ala macihaririirie nigetha cicoke ci printwo kana cituike riu ni ciakorwo to the market tondu tarigu ungeokorwo ni ta ngatheti teno ingikorwo thiini ina maundu wrong ndungimihitukia uge ni Daily Nation yo muthi to no igue no ukore handu harerwo atiriri ati Mandera handu hakuga ati kwina mbura nene kwina riwa riarite ri kundu kuigua ati kwina El Nino nawe ni uramenya ti El Nino wona riu hau hako hatari hega koguo nda ndingiuga ni atiriri although ti wega gucerithiria no njuge rimwe ndire nini nigetha tuge na kindu quality ni kwagiriire ni njwega buku ici ticereirwo no ndo akwaga mbeca acha mbeca ni njwe ciikuo no tondu wa content na quality ya kiria KICD igenda no cicererwo o hanini tondu tariu process ile koragwo iho nigetha ibuku rihitukio ri ikoragwo ikari muno no ririkane hingo gucira ta miaka iri mithiru hingo kwa mahitukitie buku irarorwo kinya we ugakora ati mwana rero ati guku ni gutu no ririkane undu tocio no nginya riu magerie tondu riri last year ila 2024 buku iria ciahuthagirwo 2024 gucoka na thi cia CBE ni cierirwo itikuhuthika ringi tugika kindu gitagwo atia gutukania rationalization ni undu wa learning areas cia tukanirwo na cikenyiha ohoro cio gituka we murigo munene muno hari aciari ugituka murigo munene muno hari publishers na millions cia mbeca citiurira riu no ukeyuria atiriri mundu angojiri eko KICD no hitukie buku cia grade 10 hitukie na hinya tondu wa pressure buku icio icoke ituike atiriri after 1 year ciothe ni ciacoka guthuthurio ringi tarora wastage ile gikorwo iho na confusion ile gikorwo iho no nyende kuga undu umwe na andu manyite wega KICD ikuruta curriculum design na mwarimu niyo uhoro wa guthomithia to muhaka murutwo ambe akorwo na ibuku mwarimu akorwo ena curriculum design ni akohota kwerekeza arutwo na njira njega kiria magithoma ona mabuku matari maroima tondu riri tarudira igire kuri marahuthira mabuku ma 844 which is not bad tondu akorwo turathomithia uhoro wa 1+1 for example na ndarora curriculum design hena 1+1 mahitia makuga ati chapter no iri 844 ni tondu na tugithoma abai mwekeo kama ida twetereire ri mahitia meko athina mahitia 1+1 ri aidha iri kwa CBE kana iri kwa 844 utiganu wiki no ndu itokorwo kiuria kia mbere ni 1+1 no twathie gia keri hakora na kaundu kangi kira turarora haha ri ni concept na ni ndo igatiriri mwarimu agikorwo ena curriculum design na curriculum design yo yonanagia tafarira njega iria mwana fati ukorwa murutwo fati ukorwa githomithio nayo na mwarimu ni ahariye kindu gitagwo schemes of work ona atari na textbook mwarimu ena ugi no menyo wakota kwerekeza mwana na mwana athome koguo ri reke tutige kwamba kuhura KICD tumihuriririe thi na twina uhoti tuhuthire uhoti ira tungihota twetereire ni ndiramenya wega biu tukianjiriria term 2 buku ni gukorwo ciikuo tondu ona ta ugirikana ta last year but one gucira ni last year buku ni ciacereirwo muno na ciacereirwo for almost a whole year no na tukiugaga guo Dr. Wanjohire I think there is a failure haha uguo no kinjire niguo kana tiguo tondu grade 10 all through ni ramenyekanaga ni roka and by the way I reke njuge tu thirikari ikoretwo ikiuga in a very loud voice ikauga atiriri tumejitayarisha kuingia kwa sababu ya grade 10 I presume kwihariria ni including mafuku uhoro wa capitation uhoro wa maundu macio mage mothe riu riria gwakorwo gutire na mafuku ri what does this portray about the government? Thank you very much na ni wega tono ona wari undu wa bata mbere fiu njuge proclamation imwe Chicago cina political tones tunyite oguo na politician na haha uguo njuge riria muraigwa a politician ari undu mundu ucio araria tondu iyo ni siasa haya no riria turaigwa minister aria undu
umenye minister nake no nginya arie undu uria ukoni na policy na afuate maundu maria mangikira andu ngoro yani hinya ngoro-ini ciao. Minister ndangirugama ere andu atiriri na mumenye mabuku gutiri koguo mukirehe ciana cianyu ri mumenye ura mugwika no tondu ni aramenya mabuku mekuo na mabuku macio ni aramenya stage ira mari hihi hara hatigeti ni uhoro wa ku print kana ku distribute no nginya gathia gikiraga andu ngoro akamekera hinya ngoro-ini ciao koguo ri no tuge haha uguo onokro no tuge hena slight failure ti big failure tondu ta meharĩria ma grade 10 this ino ya mbere thĩinĩ wa Kenya itu umenye kurari no uhoro wa gwetha arutani na kana tuge uhoro wa mbere wa kuharĩria curriculum design na icio ni thondeke na ni njega muno uhoro wa arutani kuma uhoro wa arutani ni harari uhoro wa infrastructure thie wa mathukuru ni harari no uhoro wa placement na hingo macio mothe magithie na mbere ri mabuku macio no mararoragwo no ngwire atiriri hari itangota kuga for sure mabuku macio ni njwega no nginya makorwo either mari in the final stage ya printing kana okorwo ti final stage of printing makorwo mari in the first stage ya distribution. Alright. No ni kuragituika kwina mamwe mambetie ku distribute guku Nairobi na I think Central Kenya kundu kuria mostly affected ni matura-ini nonetheless hakiro na effect hena kiuria gwethaga haha nikio kuonaga ngirora haha uguo na tondu ni njue ndina ndaika ta igiriri no ingienda kuigwa meciria maku tukwaragia uhoro wa igeranio na part of grade 10 transition kuringana na thirikari ni ati ni guguthondekwo 235 senior school hubs cia go prepare for assessments na ciguthondekwo thiini wa county 47 5 in each county riu kiuria kihana atiriri hihi no twire hubs ici ri ne ta kuga atia in very few words. And number 2, thukuru iria citari na hubs ici ri how are they going to be affected for example na ningi uhoro wigi assessment cia senior school ri ne njui ni ukuhota kunyitithania maundu macio na ndaika imwe ri uhoro wa senior school na senior school iria citari na facility ri how can assessment na ho heguthia atia ni thengi muno uhoro ucio turaigua uretwo hubs no tucite atiriri ni ta resource centers na nicio ona nginya mabururi maria mathiete na mbere ni mana korwo menacio na tari guku gwitu Kenya ni twambite kuonania no gukorwo na uhoro tocio ugithie Eastern Bypass he facility etagwo Graffiti CBC Center na thukuru ni ciumaga all over the country guka kuyonera maundu maria meku in fact no nyende rimwe gwita kameme mathio na broadcast live kuma ku gojira ne njukita ku urathi ugakora atiriri maundu mothe maria mangiendekana kuma ma assessment ginya maguthomithania mothe meku koguo tungikorwo na facility icio thiini wa 47 counties onokorwo county gukorwo na igiri cukuru cigathiaga interchangeably ni gukorwo cigika wega gitumia wika uguo ni atiriri ni tukuhonokia cost ya gukorwo igithie o thukuru number 3 ni tukwota gu save space tondu hihi haria hakorwo hena space iyo ri no hakorwo thukuru iria ina fata kana ina ufataro ucio ndire na space iyo no ciothe cibati gukorwo ciri accessible na njoke njuge atiriri ona thirikari ingigwa ni kwarituha kwina partners mari in the private sector togura igwa Graffiti CBC hana tugiheo rights no to in all the 47 counties na ciana citu cia cikoro ciagiriire thukuru iria nacio ciena grade 10 kana senior school na matire na enough facilities undu wa mbere na nie ni njui wega biu ciana kuitina thi ciana irathi ya thukuru iria iramenya kwina facility no nigetha tondu turamenya how ti homo icho wa admission ire thukuru yothe iragire kuguciriria ciana board of management mafatie immediately gucenjia strategy yao na meyuri niki giatuma ciana cikorwo itirenda thukuru itu onokorwo ni ya public either gukorwo arutani aria meko matire serious gukorwo gutina facilities na okorwo gutina facilities BOM ninyu mufatie kuya ikinya ria mbere na muthondeke facilities iria cikaguciriria ciana iria igoka grade 10 mwaka ukite tondu mwaka ni mwa miss yes. Thank you so much Dr. Wanjohi na nejwe maundu ni maingi muno ni ingienda tuhutie horo wigie maundu maya marathi na mbere megie corruption ya mutambo wa NEMIS no tondu ihinda ni ria tutindika muno tugwetha ihinda ringi tondu ngwiciria no maundu na hena bill ningi raumire ya maundu ma githomo kau nako no kaundu kangi ona ngwiciria ni tukwaria na mundu ugwitwo Zakari tuone kana next week no tuthondeke ihinda ria
thathaura maundu macio kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria ngũhe sekondi 20 uge ũhoro. Nĩ thengiũ mũno. Ngwamba kwĩra andũ othe marĩa tugaga marĩ thĩinĩ wa education sector atĩ reke tũkorwo twĩna positivity thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo. We mũciari reke tũrute wĩra witũ ta aciari, okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana bithi tũmarĩhĩre, gũtara ciana, tondũ we nĩwe mwarimũ wa mbere. Na we mwarimũ reke ciana cioka tutige gũcirora kũringana na ũrĩa tũngĩrora aciari ao, tuonie ciana wendo na tũthomithie ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke time ĩrĩa twĩna ciana tũkorwo tũkĩmake sure atĩ nĩ tũramake an impact. Nawe mũrutwo, tondũ nĩ njũĩ harĩ makuona ũhoro YouTube-inĩ, ĩtĩkĩra gũthoma wĩna kĩoneki atĩ rũciũ nĩwe ũgatuĩka mũndũ wa bata. Asante sana Dr. Wanjohi, nĩ mũtaramu ũrĩa tuma nake gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩwe wageria gũtũhe mwerekera wa nĩ atĩa maũndũ magĩthiaga hoka nĩ wĩyandĩkithia wa igeranio, mahĩtia harĩa makoragwo na hihi ũrĩa mũndũ angĩkĩgeria gwĩthemana na mahĩtia macio, na ihinda rĩrĩ rĩa kumia rĩu nginya